Ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa kanana tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kwaria kana gũtarĩria maũndũ marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio na ngathĩti ciothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ irarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti irarĩrĩria na ũhoro wa kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gũthũka, ũhoro wa ũhũthĩri wa macangiri iria ciĩtagwo goons. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwagagia Kenya. Kwanja kĩmako na kĩagago kĩa Kenya kĩrathiĩ na mbere na kũingĩha o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria gĩthurano. Andũ nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo me mathiko-inĩ, andũ magatharĩkĩrwo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa makoretwo kanitha-inĩ, andũ makarutwo kanitha-inĩ makahũrwo nĩ njangiri. Njangiri ici gũtirĩ mũndũ ũciũragia, ona njangiri ici gũkoneka nĩ kũheo ihetwo hinya nĩgetha ithiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya no mũno gũgacoka rĩu gũgakinya handũ gũkoneka maũndũ maya mothe marahũthĩrwo ta itharaita rĩa gĩsiasa nĩ andũ marenda gũkorwo magĩkĩrwo guoya makomererio nĩgetha andũ matigakorwo mena wĩyathi wa gũcemania ona kana gwĩka kambĩini. Maũndũ maya nĩ maronekanire wikendi ĩyo ĩrathirire kũrĩa mwena wa Homa Bay. Gũkũ nĩ kũndũ andũ erĩ maracokire gũkua. Maũndũ ma kĩeha na maũndũ maritũ mũno tũkĩragwo bũrũri ũyũ ũrathiĩ Singapore no bũrũri ũyũ tũroretie kũrĩa Haiti no kone ta tũkinyĩte kuo. Maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga how Homa Bay chaos was plotted. Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũrĩa tharĩko cia Homa Bay ciabangirwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa nyanake na njangiri ciacokanagĩrĩrio nĩ ateti. Ici nĩ njangiri ciacokire kũrĩhwo imwe nginyagia ciringi 4,000. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa andũ aya othe a kũbanga tharĩko ici macemanĩtie mũciĩ wa mũndũ ũmwe ũkoragwo na hinya mũnene mũno wa gĩthirikari, mũteti ũmwe wĩ ngumo kana tũkiuge mũndũ wĩ gatũ bũrũri-inĩ. Andũ macemanĩtie gwake njangiri gũkũ nĩkuo ciabangagĩra maũndũ. Maũndũ maya mothe mabangĩtwo mbere ya tharĩko ĩrĩa twacokire kuona mũthenya wa Sunday. Ngathĩti ya The Standard, God Save Kenya. Woi Ngai, twakũhoya ũhonokie bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ hega. Bũrũri ũyũ wĩ kaharũrũka-inĩ. Bũrũri ũyũ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthongomana. Mabũrũri marĩa wĩiguaga atĩ nĩ matarũkangire na mabũrũri macokire gũthira matikoragwo me haraya na harĩa rĩu tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya ma atĩ njangiri nĩ irathiĩ na mbere na kwĩgarĩka na kwĩgangara, ona gwakinya handũ tũkaigua njangiri rĩu nĩ ikinyĩte handũ ha gwĩting'ũria nginya gũka kũhinga barabara cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Maya nĩmo maũndũ marĩa mambĩrĩirie mabũrũri-inĩ marĩa mena mathĩna manene. Nĩkĩo ngathĩti ĩno yo nĩ ihoya ĩrarũgamia na ĩkoiga Ngai nĩ twakũhoya tondũ nĩ wĩiguaga mahoya, no ũhonokie bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ hega. Mũndũ ũreciria bũrũri ũyũ wĩ handũ hega no anga kĩrimũ. Maũndũ mothe nĩ gũthũka marathũka hĩndĩ ĩrĩa njangiri irathiĩ na mbere na gwĩting'ũria, na maũndũ maya nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩyo nayo nĩ ĩrarora kĩũndũ gĩkĩ, na ngathĩti ĩno ĩraiga why Goonism is the greatest threat to Ruto's re-election bid. Ngathĩti ĩno ĩraiga ũhoro ũyũ wa njangiri nĩguo ũgĩcoka gũtuĩka kĩremithia kũrĩ mageria ma President William Ruto ma kwenda tamu ya kerĩ. Andũ amwe na mũno arĩa makuhĩrĩirie President aya nĩ andũ mangĩgĩkorwo mageciria atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩa kũmũikia mbere, mahota gũkorwo magĩciria maũndũ maya nĩ magũteithĩrĩria President, no nĩ kũmũthũkĩria marathũmũthũkĩria oro mũthenya, ona mageria make ma gũthurwo tamu-inĩ ya kerĩ marathiĩ na mbere na kũritũha. Nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo independent voters kana ona andũ mataratuĩte matua, no andũ aya nĩ megũkinya handũ mone bũrũri ndũrathiĩ wega nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa macangiri, na andũ aya nĩ marĩcoka gũtua rĩa gũtua itua rĩa kuga aca, tũtikũrora njĩra ĩno ya ũhoro wa macangiri na ũhoro wa gũtarũranga bũrũri. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ ti gĩa kwagĩrĩria president maũndũ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthiĩ na mbere na kũritũhia maũndũ make. Ũmenye no maritũ, no rĩu ũhoro ũyũ wa macangiri ũroka kũritũhia kĩũndũ gĩkoretwo gĩ kĩritũ. Macio mothe nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na gũtarĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, no itakinyĩte hau. Mũrĩmi, ndĩrenda gũkũhithũrĩria thiri ĩmwe tu tondũ nĩ njũĩ ũkĩruta wĩra waku ũrenda mahiũ mena afya na mahiũ megũgĩkorwo magĩkũnengereria baida, na thiri ti ĩngĩ, thiri nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio ithondeketwo nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea, magakorwo mena irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mena irio cia ngũrwe, cia ngũkũ na cia ng'ombe yaku. Wahe mahiũ maku irio ici, hatirĩ nganja we nĩ ũgũgĩkorwo wĩna gĩkeno tondũ mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo magĩkũhe baida ũrĩa kwagĩrĩire. Ũririkane, wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, tigĩrĩra atĩ we nĩ wendereirio cia Nice Choice Animal Feeds. Mena mũtu wa ngano na mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium. Wendete mũcere wa Pishori ĩrĩa original, ũragũra mũcere wao wa Nice Pure Pishori, na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa handũ makoragwo naho hega, handũ ũngĩkĩra mũcemanio waku harĩa Nice Digital City, harĩa mwena wa Mwea. Nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Kĩrĩa President William Ruto onaga harĩ andũ arĩa ehokeire maũndũ ma ũgitĩri bũrũri-inĩ ũyũ, ngathĩti ĩno ĩraiga gĩkĩ nĩ kĩriga atĩ kĩrĩa President onaga harĩ andũ arĩa anengerire wĩra wa kũgitĩra bũrũri ũyũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩriga kĩrĩa kĩrigithĩtie andũ othe bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri ũyũ no kũhĩa ũrahĩa na ũrahĩa o twĩroreire, bũrũri ũyũ gũkoneka ũrathiĩ na mbere na gũthirĩrĩkĩra na kũhwererekera. Bũrũri wa Kenya nĩ gũthongomana ũrathongomana nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhagũku wa ũgitĩri. Arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrangĩra mũingĩ aya nĩ tuge nĩ matongoretio nĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, hena PS wake wĩtagwo Raymond Omolo na Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Ngathĩti ĩno ĩkamorota na ĩkoiga aya no kwĩrorera makoretwo makĩrorera oro ũguo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩ kĩharũrũka-inĩ kĩa mwanangĩko nĩ ũndũ wa tharĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Tharĩko cia njangiri iria irathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ itarĩ na guoya. Andũ nĩ matharĩkĩirwo mũno na andũ matharĩkĩirwo kũndũ guothe na andũ maratharĩkĩrwo makĩenda gũtunywo kĩhoto kĩao gĩa kũgomana na kĩhoto gĩa gũcemania na mũno gũkoneka. Maya nĩ maũndũ marekwo nĩgetha andũ matunyũkithio kĩhoto kĩao gĩa gwĩka kambĩini cia thayũ. Timu ya Linda Mwananchi nĩ ĩratharĩkĩirwo na njĩra nene. Maya nĩ maũndũ marekĩkire mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa Homa Bay. No na mbere ya maũndũ maya matarĩ marekĩka, mbere ya andũ aya gũtharĩkĩrwo, dalili ciothe nĩ ciarĩ ho cia atĩ andũ aya nĩ megũgĩkorwo magĩtharĩkĩrwo, na dalili nĩ cionanagia ĩno nĩ tharĩko ĩgũgĩkorwo ĩrĩ nene mũno. Ona riboti nĩ ciomĩrĩte oro kabere cia ũrĩa njangiri ciacokanagĩrĩrio mũthenya barigici. Rĩu maũndũ maya matikinyĩte handũ, matirahithwo, koguo riboti nĩ ciumĩrĩte atĩ njangiri ciacokanagĩrĩrio mũthenya barigici, macũngĩrĩro mararĩ wanangĩki mũnene nginya andũ gũkinya gũkua. Gaka nĩ kaũndũ gacoketie ciũria ikoretwo ho cia kana ĩno nĩ thirikari ĩna wendi wa kũgitĩra mũingĩ. Akenya magakinya handũ ha kwĩyũria, no ũyũ ũngĩgĩtũgitĩra angĩgĩkorwo andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki nĩ maroneka matirĩ na wendi kana ũhoti wa kũruta wĩra ũyũ? Kaĩ bũrũri ũyũ ũrendwo ũkinye ha nĩgetha President William Ruto arĩ we mũtongoria wa bũrũri oe makinya marĩa magĩrĩire ma kũgiria bũrũri ũyũ ũkinye harĩa ha kĩharũrũko? Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Bũrũri ũyũ no gũthũka ũrathũka, na arĩa mehokeirwo ũgitĩri wa bũrũri, ngathĩti ĩroiga makirĩte oro ũguo, matironeka magĩoya ciĩko cia kũgirĩrĩria bũrũri ũyũ gũtarũkanga. No aca, no ko rĩngĩ andũ atigũkira makirĩte oro ũguo. Ngathĩti ĩno ĩroiga no ko matikirĩte oro ũguo, tondũ rĩu nĩ kũroneka wega atĩ maya nĩ maũndũ mabangĩtwo wega, maya ti maũndũ maroka o ũguo matabangĩtwo. Ũyũ nĩ mũbango ũkoretwo wĩho wa kũhũthĩra ngũĩ na hihi kwendia guoya na kũhũthĩra mbara atĩ nĩgetha andũ makinye handũ ha gũkirio kitangiria. Gaka nĩ kaũndũ karendwo gathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, nĩgetha mũndũ atanaria agagĩkorwo ena guoya nginya wa kwĩyaria. Nokĩo arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũgitĩri wa bũrũri mokaga kamera-inĩ kwaria na ũrũme ũrĩa wĩtagwo wa ũhuria ndaka. Maya nĩ maũndũ mekagwo mũingĩ-inĩ, no maũndũ marĩka kwario mũingĩ-inĩ gũkoneka gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩracoka kuoywo. Aya magacoka makadiriva kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩraiga nĩ hot air guoka nĩ kũgitĩra Akenya. Mokaga makaria na ũcamba na ũrũme mũingĩ mũno kamera-inĩ, no maũndũ magagĩcoka gũtuĩka makinya oro hau. Nokĩo njangiri irathiĩ na mbere na kwĩgangara bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ ũyũ rĩu nĩ ũndũ ũroneka nĩ ũndũ mũbange, bũrũri ũrorete kũgwa. No na maũndũ magĩthiaga na mbere na gũthũka, na maũndũ maya marathũka o gũkĩire, arĩa mehokeirwo ũgitĩri wa mũingĩ matirona na matiraigua kĩrĩa gĩtagwo see, do and hear no evil. No mĩnyonyo tu ya kwĩyũkithia na ndũmĩrĩri ihana tarĩ cia mũtwarwo nĩ rũĩ, na hĩndĩ ciothe mokaga na ndũmĩrĩri ta icio o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathire na mbere na kũhotoma, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkire, ona magoka kwaria mĩario ĩno ĩhana tarĩ ya kũnyũrũria mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ amwe nginya matete mĩoyo yao. Kwĩna ciũria nene mũno rĩu, na ici nĩ ciũria irorio thutha wa tharĩko njũru mũno ya timu ya Linda Mwananchi, maũndũ marĩa maracokire kuonekana kũrĩa mwena wa Homa Bay. Na o rĩngĩ ciũria na kĩmũrĩ nĩ gĩcoketio kũrĩ andũ atatũ arĩa mangĩcoka kwĩrwo nĩo mehokeirwo maũndũ ma ũgitĩri wa bũrũri ũyũ. Haha tũtingĩaga kũgweta Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, PS wake wĩtagwo Raymond Omolo, o ũndũ ũmwe na Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja. O rĩngĩ, o tiga mĩario ya gũteithia mũingĩ thaha na kuonania he ũndũ wa bata ũngĩkorwo ũkĩrũmĩrĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wanoneka ũgĩkwo, tondũ maũndũ maya ma tharĩko cia njangiri ti maũndũ merũ. Hĩndĩ ciothe maũndũ maya mekĩka nĩguo wonaga abithaa aya mateng'erete mũingĩ-inĩ kwaria makĩrũmaga kĩni, makiugaga ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩcenjia, no maũndũ magagĩcoka kuoneka no gũthũka marathũka. Na haha aya atatũ matingĩhitha. Tharĩko cia Homa Bay irabangagwo gũtarĩ kwĩhitha. Ona njangiri, ngathĩti ĩno raiga, iraheagwo wĩra na igacokanĩrĩrio gũtarĩ kũhitha. Maũndũ maya ona nĩ marekagwo mũthenya barigici. Maya nĩ maũndũ maroĩkaine na maroĩkaine wega ona mbere ya mũcemanio wa timu ĩno ya Linda Mwananchi. Gũtirĩ ũndũ ũrona ũmwe ũtaroĩkaine ũkĩbangwo. Na o rĩngĩ, thirikari gũtirĩ ũndũ yekire wa kũgiria tharĩko ici gũbangwo ona kana tharĩko ici gwĩkĩka. Na ona tharĩko ici kũratuĩka nĩ ta irakinyĩte handũ ikoneka irendagwo ikĩrie ithiĩ na mbere na gũthũka makĩria, nĩ ta tharĩko ici irendagwo ithũke na ithũke mũno makĩria. Nĩkĩo mũingĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya wĩna kĩmako, na mũingĩ wĩna kĩmako. Tondũ aya nĩ andũ maroneka magĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma ũcangiri o hĩndĩ ĩrĩa tũkinyĩte mwaka ũrĩa ũngĩtwo nĩ mwaka wa gĩthurano, na bũrũri gũkoneka ndũragĩra, bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũhagũka, maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka, na arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũgama kũgitĩra mũingĩ makoneka matireka ũndũ, na arĩa angĩ no gũgĩkira makirĩte. Na ũririkane, gũkira ti gũkira oro ũguo, gũkira nĩ kwaria, gũkira nĩ kwaria na njĩra ĩngĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũgacĩru wa bũrũri ũyũ maroneka nĩ gũkira makirĩte hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka, andũ acio nĩ mararia, na mararia na njĩra ĩno ya gũkira. Ngathĩti ĩno raiga kwĩna ndariri ciothe rĩu atĩ bũrũri ũyũ no ũgĩe na ngũĩ cia gĩthurano, hihi mahinda-inĩ ona kana thutha wa gĩthurano. Na nĩ ta ngũĩ ici irathiĩ na mbere na kũhe na kwĩhĩrĩrio handũ ha kũhorio. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarendwo mathiĩ na mbere na gũthũka, maũndũ maya nĩ kũhorio mahoragio. Mwaki ndũngĩwĩrorera oro ũguo ũcoke wĩcirie atĩ mwaki ũyũ nĩ kwendwo ũtarendwo wakane. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũroneka nĩ kũhuhĩrĩrio ũrahuhĩrĩrio, mwaki ũyũ nĩ kwendwo ũrendwo ũthiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka. Nĩkĩo Akenya mena kĩeha, na kĩeha ona kĩrĩa kĩnene makĩria nĩ gĩkĩ: honge cia ũgitĩri nĩcio ironeka kaĩ ikinyĩte handũ ha kuoneka ikĩnyitanĩra na njangiri ta ici. Wakiri wĩtagwo Moses Ombayo araiga kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩkire kũrĩa mwena wa Homa Bay gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩoywo na itherũ, gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩoywo na ũhũthũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩritu, kĩritũ na kĩũndũ kĩrikĩru mũno. Gũtingĩtuĩka atĩ hĩndĩ ciothe ya Kenya nĩ maratharĩkĩrwo nĩ njangiri na magacoka magatharĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona, na matharĩkĩrwo tũgoka kũheo mĩario oro ũguo ĩngĩrwo nĩ mĩario ya tũhũ mũtheri, magacoka ningĩ gũtharĩkĩrwo oro rĩngĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kwĩrwo maũndũ rĩu nĩ megũcenjia. Koguo abithaa a thirikari maroka hĩndĩ ciothe ya Kenya matharĩkĩrwo makoiga maũndũ nĩ megũcenjia, no na maũndũ macio matacenjetie, Akenya magokinya handũ oho ha gũtharĩkĩrwo oro rĩngĩ. Kuonekete nginya iku, no na mĩoyo ya andũ yonekanĩte nĩ ora ti kũiganu kũrĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrangĩra Akenya kuoneka makĩarahũka, ona gũkariga kaĩ kũrendwo gũkue andũ aigana nĩgetha ciĩko cioyo cia kũgitĩra bũrũri ũyũ, kana andũ aya amwe marakena gũgĩtangathwo maũndũ maya ma mwanangĩko na maũndũ ma ikuũ, hihi nĩgetha mũingĩ ũkĩgĩe na guoya biũ. No okorwo nĩguo kũrendwo andũ mathiĩ na mbere na gũtangathĩrwo maũndũ marĩa maroneka ma mwanangĩko nĩgetha mũingĩ ũkinye handũ ha kũguoyohio gĩa biũ. Mũthenya wa ira bamĩrĩ igĩrĩ nĩ irathiĩ na mbere na gũcakaya nĩ ũndũ wa ikuũ cia andũ ao. Aya nĩ andũ arĩa maroragĩirwo hĩndĩ ya tharĩko ici ndĩragweta cia kũrĩa mwena wa Homa Bay, tondũ andũ erĩ nĩo marakuire maũndũ-inĩ maya mothe. Gũkũ Homa Bay nĩ kũrĩ na atongoria marerwo wega atĩ nĩo marabangaga tharĩko ici. Atongoria aya, kama kawaida, mangĩgĩkorwo makĩoneka me mwena wa gĩthirikari, gũtirĩ kĩũria mangĩgĩkorwo makĩũria. Na ona nĩ kũĩkaine, ona kana tuge ona kũĩkaine ũguo wothe, kama kawaida gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo, tondũ ona maũndũ maya nĩ monekanĩte manabangwo mbere. Kwanonekana maũndũ ta maya kũndũ kũngĩ, na maũndũ maya magacoka gũkirĩrwo oro ũguo, no ningĩ magacoka kuonekana kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ. Gũtironeka nginya kaĩ kwĩna mũbango wa kuoya makinya marĩa magĩrĩire ma kũgitĩra bũrũri ũyũ. Ministry ya Interior kũratuĩka ona ndĩkoretwo ĩkĩaria hĩndĩ ĩrĩa aruna President William Ruto marerwo nĩo abangi a mbara ici ciothe. Thikũ cigana ũna mbere ya mũcemanio ũyũ wa Homa Bay, riboti nĩ cioimĩrĩte atĩ tharĩko ici nĩ irabangwo, koguo maya ti maũndũ mararĩ thiri-inĩ. No ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ mĩbango ya tharĩko ici ciothe nĩ kũrekererio yarekereirio nĩgetha mĩbango ĩno ĩthiĩ na mbere na nĩgetha mĩbango ĩno ĩgacĩre, na atĩ kũratuĩka ona tharĩko ici igĩthiĩ na mbere, Linda Mwananchi magĩũka gũtharĩkĩrwo, borithi marĩ o hau nĩ ta kwĩrorera meroreire na nĩ ta gũikara maikarĩte kando nĩgetha tharĩko ici ithiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Mbere ya mũcemanio ũyũ wa Linda Mwananchi nĩ kweragwo atĩ njangiri nĩ iracokanĩrĩrio. Andũ nĩ makoretwo magĩkaya na andũ nĩ maragia, dalili nĩ cionekanĩte oro kabere, tondũ ona timu ya Linda Mwananchi ĩtakinyĩte barabara-inĩ, barabara ici nĩ ciahingĩtwo na mahiga na gũgacoka gũgakio mwaki, gũgacoka gũkarũndwo mĩgogo. Linda Mwananchi koguo magĩgĩkinya makinyire metereirwo, no maũndũ ona mũkoneka marekereirio mathiĩ na mbere na gũthũka. Kwaharĩrĩirio oro tene atĩ maũndũ maya nĩ megwĩkĩka, na gwakinyire handũ nginya gũkĩhũrwo andĩki a mohoro, na haha nĩho gacokire gũtuĩka mũndũ ũmwe nĩ oragwo thikũ 3 mbere ya mũcemanio wa timu ĩno ya Linda Mwananchi. PS wa Interior wĩtagwo Raymond Omolo nĩ okĩte kwaria na mũingĩ na akera mũingĩ atĩ mĩbango yothe ya ũgitĩri ĩho, ona nĩ akinyĩte handũ kũrutĩra mũkana njangiri iria ciabangagwo, na koiga gũtirĩ maũndũ maya ma mwanangĩko mangĩtĩkĩrio macoke gũtuĩka nĩ megũthiĩ na mbere. Gũgacoka gũkuoneka o maũndũ marĩa PS oigĩte matikuonekana nĩmo macokire kuonekana makĩhĩrĩria mũthenya wa Sunday. Atongoria a Linda Mwananchi nĩ moigĩte oro kabere, moigĩte mbere ya mũcemanio wao, makoiga nĩ marabangĩrwo mbara, nĩ makaĩte makoiga maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere na gũbangwo. Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, onake oro mbere ta mũthĩ wa gatano no akoretwo akĩruta mũkana na makaya make, na akoiga atĩ abithaa nene a gĩthirikari atĩ nĩo mabangaga njangiri cia gũtharĩkĩra timu ĩno ya Linda Mwananchi. Ona hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ agwetete abangi a tharĩko ici, akagweta PS ũyũ wĩtagwo Omoro mwenyewe, na agacoka akagweta gavana wa Homa Bay wĩtagwo Gladys Wanga. Mũthenya wa Sunday oro tene, Video nĩ ciambĩrĩirie kumĩra cia njangiri ũrĩa ciikarĩte wega ciĩharĩrĩirie na igaikara cirĩ mateti cietereire timu ĩno ya Linda Mwananchi nĩgetha makorwo magĩtabania tharĩko. Ũrĩa kũngĩcoka gũtuĩka atĩ intelligence atĩ ndĩahotire kũmenya wega maũndũ marĩa marĩ mũingĩ-inĩ, maũndũ marĩa Akenya othe moĩ, gũcoke gũtuĩke atĩ kũndũ kwĩna rũhonge rwa intelligence atĩ maũndũ maya matioĩkaine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩriga kana ona kĩũndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ hinya gwĩtĩkia. Tũcoke kũrĩ andĩki a mohoro arĩa ndoiga onao nĩ maratharĩkĩirwo ũru mũno hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa kũrĩa mwena wa Homa Bay. Andĩki aya a mohoro arĩa marahota kwaria nĩ matarĩirie ũhoro wa mĩnyamarĩko mĩnene ĩrĩa maratũngĩrio. Aingĩ nĩ maroiga atĩ ona nĩ kuona maronete matingĩhonoka, amwe nĩ maroiga maronete gĩkuũ na maitho. Othe nĩ maroiga nĩ mahũrirwo na magĩcoka kwĩ indo ciao, na amwe ona mena me thibitarĩ marĩ na nguraro njũru. Mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti ĩyo nĩ aroiga atĩ rũcinĩ gũtirĩ na thĩna mũnene mathaa ma kĩroko tene, no thĩna nĩ wacokire kuhĩrĩria gũgĩkinya mathaa ma thaa 5, na atĩ macokire kuona kana gũcemania na thĩna me hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo Nthiwa, na haha nĩho mambĩrĩirie kũhũrwo na mahiga. No nĩ mathire na mbere na makĩhĩtũka handũ hetagwo Nyandiwa, magĩcikinya handũ makĩhĩtũka handũ hetagwo Sindo, no thĩna mũnene wametereire hĩndĩ ĩrĩa makorirwo me hakuhĩ gũkinya kũrĩa Homa Bay Town. Ũyũ mwandĩki wa mohoro aretwo Bwire nĩ aroiga atĩ nĩ gwokire kĩheri kĩa njangiri na atĩ macokire gũtharĩkĩrwo kuma mĩena yothe nĩ njangiri ciarĩ na matharaita, atĩ njangiri ici ciarĩ na mahiga, ingĩ ciokĩte na mabanga na ingĩ igoka na macũgũma na ciokire imatharĩkĩte. Andĩki amwe a mohoro nĩ maroiga atĩ mahũrirwo makĩaga njĩra ĩnakũ, amwe nĩ maratarĩria ũrĩa ona matamenyaga kũrĩa marorire macokire gwĩkora kũndũ matoĩ. Maroiga atĩ ona matioĩ kũrĩa njangiri cioimire, njangiri ici ciabangĩtwo igacoka kũmahithũkĩra oro rĩmwe. Mwandĩki ũmwe mũhũri wa mbica nake nĩ aroiga ekorire gatagatĩ-inĩ ka njangiri theri ecirĩtie ena aru, nake akorire mamũrigicĩirie nĩ njangiri. Ũngĩ nĩ aroiga atĩ gĩcicio kĩa ngari gĩokire kĩũragĩtwo na kĩbanga na magĩcoka magĩikĩrio tear gas thĩinĩ wa ngari. Ũguo ici ti njangiri oro ũguo, tondũ aroiga atĩ maikĩirio tear gas thĩinĩ wa ngari macokire kũra matoĩ nĩ nako marathiĩ, magĩcoka gwĩkora kwa mũndũ mũciĩ, kũu nĩkuo mathire gũcaria wĩhithio. Ngari ya kambuni ĩno ya Media Max kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nĩ yacokire gũcinwo na andĩki amwe aitũ a mohoro ona thaa ici ũguo me thibitarĩ mena nguraro njũru. Ona andĩki a ceceni cia nanja ta ceceni ya, ya ĩtagwo AFP onao nĩ macokire gũtharĩkĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga andĩki arĩa mohoro a ceceni ĩtagwo AFP matharĩkĩirwo nĩ andũ monekaga wega mena nduthi kũrĩa Homa Bay, magĩcoka nao makĩhũrwo magĩtunywo kamera ciao na magĩcoka magĩtunywo thimũ. Ngũtithia oro hanini no andĩki aya aitũ a mohoro ndagweta ona matirĩ maracoka marĩ o mĩena ĩyo tondũ matingĩhota gũka nĩ ũndũ wa nguraro iria magĩte, amwe marĩ o thibitarĩ. No wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua? Ũka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute, thukuru ũtĩĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, rori na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, wĩteithie Ngoingwa, Keno, Makongeni, Kiganjo, Muguga na Kamakis. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa, Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Ũrĩ mwandĩkwo wa thirikari rĩu no ũkenere motungata mega kuma kwa Uniters, kũrĩa ũraheo nginya mĩeri 184 ya kũrĩha gũtarĩ na guarantors marabatarania na njĩra hũthũ na ya naihenya ya kwĩyandĩkithia. Uniters nĩ home. Kũmenya maingĩ megiĩ Uniters nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũguo na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa icio gũthaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 8. Kwĩna ndeto njega ĩroima kũrĩa gwa kambuni ya Airtel kũhĩtũkĩra ũtungata wao wĩtagwo wa Airtel Money. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ũtungata wa kĩmbeca wa thimũ, he mbeca ũrengagwo hĩndĩ ĩrĩa watũmĩra mũndũ mbeca kana hĩndĩ ĩrĩa warĩha handũ harĩa hena paybill, mbeca ici nĩcio ciĩtagwo cia transaction fees. No hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ũtungata wa Airtel Money, ndeto ĩno nĩ ĩhũthĩte tondũ mena mũtaratara wa 50% cashback. Cashback nĩ kuga mbeca iria ciothe ũkũrengetwo ũkerwo nĩ transaction fees, mbeca icio nuthu yacio nĩ ũracokerio. Kaũndũ gaka nĩ gagũkũhũthĩria maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre ya bills. Koguo ũkĩhũthĩra ũtungata wa Airtel Money maũndũ mothe nĩ maroka mahũthĩte. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna wagagu na ũrugarĩ nĩwambĩrĩirie kwambatĩra wa gĩũteti kũrĩ mwena wa Nyĩrĩ County. Na maũndũ maya mothe marekĩka atĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathiĩ mũcemanio gĩcigo-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna mũbango wa mbara na tharĩkĩra hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno yothe ya Gachagua. Nyĩrĩ ũririkane nĩ mũciĩ gwa Gachagua, kwoguo Gachagua nĩ gũcoka aracoka na mũciĩ. O gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa anakorwo akĩrũgamĩrĩire ta mũmbunge, na Gachagua abangĩte gũkorwo agĩthiĩ Karatina, nĩ agũthiĩ kũrĩa Gatitũ na nĩ arĩcoka kũrĩkĩrĩria kũrĩa Nyĩrĩ. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũbangĩtwo maũndũ ma tharĩkĩra na nĩ gũbangĩtwo maũndũ nginya ma ngũĩ na mbara. Kanini kega aroiga atĩ MP wa gatene wa gĩcigo-inĩ gĩkĩ hamwe na MP wa Nyĩrĩ Town wĩtagwo Duncan Maina Mathenge atĩ nĩ amwe arĩa marakorwo magĩbanga maũndũ maya mothe, nĩo marabanga njangiri iria igũgĩkorwo ikĩruta vujo na kũrehe mbara hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno ya Gachagua. Mathenge we nĩ aroiga mĩario ya Kanini ti mĩario ya ma, nowe Kanini nĩ aroiga nĩ kũbangwo maũndũ maya mothe na akoiga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Wambugu wa Ngũnjiri nake nĩ aroiga atĩ Gachagua marenda kwĩhũra nĩgetha makorwo makĩgetha tha cia gĩũteti, atĩ nĩo marebangĩra tharĩko nĩgetha makorwo magĩkĩguna makĩguna gĩũteti. No tũrĩ o hau, nĩ thikũ 3 rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa MP wa Homa Bay Town wĩtagwo Peter Karuma aririe mĩario yonekaga wega nĩ mĩario ya ũcogeri, no ndarĩ arorio kĩũria nĩ mũndũ. Mĩario ĩno ya Karuma nĩ tuonetie wega atĩ tharĩko iria cionekanire kũrĩa mwena wa Homa Bay itiarĩ tharĩko oro ũguo, maya nĩ kũbangwo mabangĩtwo, maya mothe nĩ maũndũ mabangĩtwo. Ona gwakinya handũ gũkoneka abangi a maũndũ maya ti andũ matoĩkaine, aya nĩ andũ matoĩkaine. No kĩũria na kĩeha kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩ ona Karuma onekanĩte akĩaria mĩario ya ũcogeri, gũtirĩ kinya kana kĩũria arĩa arorio nĩ mũndũ ona mũno. Gwakinya handũ andũ makoria kaĩ bũrũri ũyũ kũrĩ andũ amwe makoragwo marĩ igũrũ rĩa watho. Oro rĩu nĩ tũronete MP wa Mũkũrũ-inĩ wĩtagwo John Kagucia ahithũkĩirwo na agacoka kũnyitwo nĩ ngari 20 aroretio ya borithi atĩ nĩ aria mĩario ĩtagĩrĩire. Ona Kagucia ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa agĩrĩtwo studio cia TV kũrĩa Royal Media Services, ona nĩ ta mendaga gũthiĩ mamũrute nginyagia thĩinĩ wa studio. Ihenya ihenya nĩ macokire kũmũnyita makĩmũtwara Therũ kũrĩa acokire kũrara kahinda nĩ ga thikũ 2. Thaa ici ũguo na Kagucia enja na bodi ya ciringi 250,000. Twagĩcirĩtie maũndũ mothe rĩu nĩ megũgĩkorwo magĩtwarithio na njĩra ĩganaine. No mwena ũyũ ũngĩ tũkaigua Karuma arĩtie mĩario mĩũru na gũkĩra ĩno ya Kagucia, kaĩ gwatuĩkire atĩ bũrũri ũyũ watho nĩ wa andũ amwe, tondũ mũndũ ũyũ ona arĩtie mĩario ĩroneka biũ ona gũtarĩ kũhitha ĩno nĩ mĩario ya kũbanga maũndũ ma tharĩko na nĩ mĩario ya gũcogera. Mũndũ ũyũ ona kĩũria ndarĩ arorio. Rĩu nĩ kũroneka wega atĩ arĩa makoragwo makĩhanyũkĩrwo na arĩa makoragwo makĩũrio ciũria no atetia mũng'ethanĩro, no arĩa angĩ amwe no meke o marĩa mekwenda gũtarĩ mũndũ wa kũmoria kĩũria. Mbere ya Karuma ũririkane nĩ kwarĩ na mĩario yarĩ mĩnungu ta mborera yarĩtio nĩ Hassan Omar. Ũyũ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA, ũcio nake ndarĩ orio kĩũria. Ũyũ nĩ mũndũ waigaga ũrĩa rũrĩrĩ rũmwe rũcokete kũgunĩka na maũndũ ma mĩgũnda, na kaũndũ gaka gakoneka endaga kũroreria rũrĩrĩ rũmwe kĩara gĩa kuga atĩ aya nĩ andũ magunĩkĩte na mĩgũnda ĩngĩ, rũti mĩgũnda ya harari kana mĩgũnda ĩhana tarĩ ya ũici. Adan Duale nĩ arokĩte araruma rũrĩrĩ rũgima rwa Gĩkũyũ akĩmeta mahiti makoroku, ndanorio kĩũria. Ona hĩndĩ ya kamĩtĩ ya NCIC yoigĩte atĩ no ĩmwĩte nĩgetha akorwo agĩcokia ciũria, oigire no magego kamĩtĩ ĩyo ĩraria atĩ ona angĩtwo ndangĩthiĩ, na nĩma ndagĩthire na ndarĩ orio kĩũria nĩ mũndũ. Na no gũkoretwo na andũ angĩ ta MP wa Nyaribari Church wĩtagwo Zahie Jada, onake ndarĩ orio kĩũria nĩ mũndũ, nĩ gũtuĩkaga nĩwe wabangĩte tharĩko iria ciacokete kuoneka kũrĩa mwena wa Gĩthii. Karuma nĩ aronekanire akiuga andũ othe maroiga one time atĩ mahĩtũkwo nao, gaka nĩ kaũndũ ga kuga matharĩkĩrwo. Ona nĩ aroigĩte ũhoro wa operation ya andũ arĩa othe mangĩtwo nĩ andũ a one time atĩ nĩ ĩgũtwarwo nginya mĩkawa-inĩ. Oigĩte mĩkawa yothe nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩrwo nĩgetha mĩkawa yururio, nĩgetha andũ othe mangĩoneka me mĩkawa-inĩ macoke mamenyeke nĩ andũ a one time atĩ mahĩtũkwo nao. Na nĩma noguo gwathire, ona mĩkawa kũratuĩka ĩmwe nĩ yacokire kũhithũkĩrwo na ageni magĩcoka kururio nĩgetha mamenyekane nĩa, na andũ nĩ macokire kũhĩtũkwo nao o ta ũrĩa akiugĩte. Ona amwe mahĩtũkĩtwo nao kĩa biũ tondũ nĩ kuonekanĩte nginya ikuo mwena ũyũ wa Homa Bay. No bũrũri ũyũ gũkoneka nĩ kũrĩ arĩa moragio na nĩ kũrĩ arĩa matakĩrĩ morio, tondũ ũyũ thikũ icio nĩ ihĩtũkĩte o 2 kuma aria mĩario ĩyo, no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe oeirwo. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ na njũkĩte kũrĩ ikia na ngathĩti ya The Standard. O rĩngĩ mũrĩmi ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe, na ĩno nĩyo thiri ĩrĩa ĩgũtũma we ũkorwo wĩna baida maũndũ-inĩ maku ma ũrĩithia wa mahiũ maku. Na thiri ti ĩngĩ, thiri nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio ithondeketwo nĩ kambuni ya ũtaaramu mũnene, kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia ng'ombe, cia ngũkũ na irio cia ngũrũwe yaku. Na ũririkane wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo atĩ wĩrwo irio nĩ ikoragwo ihanaine. We uga ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds nĩgetha mahiũ maku mathiĩ na mbere na gũkũnengereria baida. Wenda mũtu, mena mũtu mwega wa ngano na mũtu wa ngima wĩtagwo Wĩtagwo wa Nice Extra Premium, wendete mũcere wa Pishori ĩrĩa original, mũcere wao wĩtagwo wa Nice Pure Pishori. Na ningĩ ũririkane, angĩkorwo nĩ ũretha handũ ũngĩenda gũthiĩ wĩke shopping yaku ĩna supermarket, no ũkorwo wĩ barabara-inĩ ũrenda kũingĩra wĩkĩre ngari yaku maguta, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City, harĩa mwena wa Mwea. Gũkũ mena mĩkawa, kũndũ kũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu. Haha still nĩ handũ mũngĩhanyũka nĩgetha mwĩke mũcemanio wa gĩkundi kana kambuni yanyu. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu thirĩ wa kĩbũrũri nĩ ũrũgĩte ciringi 13 tiririoni rĩ rita rĩa mbere. Thirĩ witũ wa kĩbũrũri ũkarũga ciringi 13 tiririoni rĩ rita rĩa mbere. Ndari cia kuma Central Bank nĩ ironania atĩ thirĩ wa bũrũri rĩu nĩ makĩria ma ciringi 13 tiririoni. President William Ruto oire bũrũri ũyũ thirĩ wĩ gĩkĩro gĩa ciringi 8.7 tiririoni, ũguo kahinda-inĩ ka mĩaka 4 President William Ruto nĩ akombete ciringi 4.3 tiririoni. Gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ rĩa hinya gũkĩra thirikari ĩno ya President William Ruto. Oro rĩu June mwaka-inĩ wa 2023 thirĩ warĩ ciringi 10 tiririoni nĩ kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe na nuthu, gũkoneka nĩ gũkombetwo makĩria ma ciringi 3 tiririoni. Rĩrĩ nĩ ikomba tũngiuga nĩ ikomba inene, nĩ ikomba rĩa mburuguto. President William Ruto gũkoneka arakomba ciringi 1.1 tiririoni oro mwaka. Ũguo nĩ kuga atĩ tũrakomba ciringi 91 birioni oro mweri, nĩ makĩria ma 90 birioni oro mweri. Gũkoneka o mũthenya tũrakomba makĩria ma ciringi 3 birioni. O ithaa President William Ruto arakomba kĩndũ ciringi 125.5 mirioni, na o ndagĩka ya wathani wake President William Ruto arakomba makĩria ma ciringi 2 mirioni. Thirĩ mũingĩ ũrakombwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Harĩ mbeca ici ciothe ndagweta, ciringi 7 tiririoni 3 ikombetwo bengi-inĩ cia thĩinĩ wa bũrũri, nacio ciringi 5.6 tiririoni igakombwo na nja wa bũrũri. No tamba ũthikĩrĩrie gaka. Thirĩ wa bũrũri nĩ makĩria ma ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Ica ikuhĩ rũhonge rwa IMF nĩ rũrete thirikari ĩtige kũhithania mathirĩ. Koguo IMF nĩ yakinyĩte handũ ĩkona he mathirĩ marahithanio, koguo thirĩ wa bũrũri nĩ makĩria ma ciringi icio ndagweta 13 tiririoni. IMF nĩ yoigĩte nginya marĩa metagwo ma pending bills, mathirĩ matarĩhĩtwo ma maũndũ mekĩkĩte kana mathirĩ ma suppliers, pending bills, IMF yoigire no mathirĩ. Koguo thirikari ĩgĩte na mathirĩ mayo ĩtarĩ nginya ũhoro wa pending bills. IMF ĩgĩkinya handũ ĩkiuga thirĩ ũrĩa ũkombeirwo honge cia thirikari onaguo no thirĩ wa bũrũri, na nginya mathirĩ marĩa moetwo na magoti, ĩrĩa ĩtagwo securitization, moigire macio no mathirĩ. Mũhiano ta thirĩ ũrĩa woetwo na igoti rĩa maguta, ona ũcio no thirĩ. Koguo haha ningĩ wongerera mathirĩ marĩa ngũgwetete, ũkuongerera ciringi ingĩ ta 1 tiririoni. Gaka nĩ kaũndũ karoiga thirĩ wa bũrũri hasa no ũkorwo nĩ ũkĩrĩtie ciringi 14 tiririoni. Ona ũhoro ũyũ wa kũhithania mathirĩ, ũndũ ũyũ nĩguo watũmire IMF ĩtigithie mũbango wa kũhe Kenya ngombo njerũ. Controller wa budget aroiga 71% ya mbeca ciothe iria irarogotwo irathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ. 71% ya mbeca ciothe thirikari ĩrona, mbeca ici irathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Maũndũ marĩa mangĩ mothe, mĩcara, maendeleo, maũndũ ma kũnyitĩra devolution, maũndũ macio mangĩ mothe matigĩirwo gĩkĩro gĩa 29%. Koguo 71% ĩrathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ, maũndũ maya mangĩ mothe matigĩirwo gĩkĩro gĩa 29%. Icio nocio mbeca iria itigĩtwo cia maũndũ maya mangĩ mothe. Ngathĩti ya Daily Nation. Mĩbango ya gũtharĩkĩra timu ya Linda Mwananchi me mũcemanio kũrĩa mwena wa Homa Bay. Ũyũ nĩ mũbango wabangĩtwo oro kabere, ona nĩ kũmbũkĩte wega. Ateti mambĩrĩirie kũbanga nyanake cia tharĩko ici oro kabere. Njangiri kũratuĩka ici cierĩtwo ũhoro wa tharĩkĩro ĩno ya timu ya Linda Mwananchi rĩu nĩ kũmbũkĩte ũrĩa ciarĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 2000 na ciringi 4000. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ njangiri cia kũrĩhwo ciringi 4000 ciagĩrĩtwo harara yaya, ciagĩrĩtwo kũrĩa mwena wa Migori. Njangiri cia mũciĩ nĩcio ciarĩhagwo ciringi 2000. Koguo maya nĩ maũndũ mabangĩtwo na njangiri igabangwo ũrĩa ikũgĩrwo nginya kũrĩa mwena wa Migori. Njangiri ici imwe kũratuĩka ona nĩcio iraria na ikoimbũra maũndũ marĩa mabangagwo. Gũkoimbũka atĩ mũcemanio wa mbere warĩ wa mweri 2 mweri-inĩ wa kanana, na warĩ mũciĩ kwa mũndũ wĩ hinya mũno thirikari-inĩ, na atĩ mũcemanio ũcio wacokire gwĩkĩka thutha wa homecoming ya Joyce Osogo. Nyanake ici kũratuĩka ngora cierĩtwo wega atĩ itigetĩkĩrie gavana James Orengo na timu yothe ya Linda Mwananchi makorwo makĩingĩra kũrĩa mwena wa Homa Bay. Mĩbango ĩno kũratuĩka yambire gũbangwo, no nĩ yacokire gũtwarithio mburuguto nĩgetha maũndũ mothe makorwo nĩ mekũgacĩra megiĩ ũrĩa tharĩko ici igũbangĩka. Jumamothi, mũcemanio wa Linda Mwananchi wĩ wa mũthenya wa Sunday, nyanake ici ngora nĩ ciacokire kũgĩa na mũcemanio wa mũthia. Ũyũ warĩ o kũbanga maũndũ rĩu mothe megiĩ tharĩkĩra. Ũyũ warĩ wa kũbanga rĩu ũrĩa maũndũ magagĩkorwo magĩkĩka mũthenya wa Sunday. Mũcemanio-inĩ ũyũ Niho MP wa Homa Bay Town wetagwo Peter Karuma onekanire akiaria miario ya ucogeri. Ĩno nĩ mĩario yacokire gũtaũrwo tondũ yarĩ mĩario ya Kĩnjaruo. Ona nĩ aiguĩkire akĩruta mũkana atĩ mũndũ wothe ũkuoneka agĩka campaign ya one term, akiuga mũndũ ũcio nĩ ekũhĩtũkwo nake, kana mũndũ ũcio nĩ ekuonio nganga mbũte, mũndũ ũcio nĩ ekuonanwo nake. MP ũyũ nĩ acokire kwĩra arũmĩrĩri ake maingĩre mĩkawa-inĩ, methane na andũ arĩa mataroneka magĩsupport thirikari na mamonie nganga mbũte. Oro hĩndĩ ĩyo noguo mũkawa wĩtagwo Homa Bay Tourist Hotel wacokire gũtharĩkĩrwo na ageni othe makĩrutwo na nja, makĩerwo hau bara-inĩ, magĩcoka makĩiywo indo ciothe, na mũkawa ũyũ nĩ ũcokete gũthiĩ hathara tondũ nginya TVs na ikondoro nĩ ciacokire kwĩiywo. Nyanake oro ici ciuma hau nocio ciacokire kumĩra na makĩhinga barabara kũrĩa mahingĩte na mahiga na mĩgogo, na andũ o rĩngĩ haha nĩ macokire kũhũrwo na magĩcoka kwĩiywo. Koguo maya nĩ maũndũ mekĩkaga ona mbere ya timu ĩno ya Linda Mwananchi gũkinya. Ndeto nĩ ĩroiga ũrĩa atongoria a mĩkora ĩno yothe mahũragĩrwo thimũ, na mahũragĩrwo thimũ nĩ ateti moĩkaine, na nĩ meragwo kũrĩa gũgũtharĩkĩrwo na nĩa megũtharĩkĩrwo. Koguo maũndũ maya ona matongoragio na thimũ nĩ ateti moĩkaine. Nĩ kũratuĩka atĩ nyanake ici imwe, nĩgetha cikorwo ciĩna marũrũ, nĩ cianyuire ndawa cia kũrebia nĩgetha igũrũkie ngoma rĩu ciume ngoma biũ, na ingĩ kũratuĩka atĩ ciathire kuoya mahiga nĩgetha irũngarie mĩkiha wega na irũngarie mĩtura nĩgetha ihote kũhũra andũ. Ona nĩ cierĩtwo mũndũ oke na itharaita, mũndũ wothe erĩtwo oke na itharaita. Na nyanake ingĩ kũratuĩka atĩ ona nĩ ciokire na mabanga, na arĩa matarĩ na mabanga nĩ kũratuĩka nĩ maheagwo matharaita, nĩ maheagwo mabanga. Na nĩ kũratuĩka atĩ nyanake imwe cierĩtwo igũgĩkorwo nĩ ciaheo mabanga na irĩhwo ciringi 1000, no nyanake ici nĩ ciacokire kwaga kwĩtĩkĩra ciringi 1000. Nĩ moigire matingĩruta wĩra ũhana ũgwati nĩ ũndũ wa ciringi 1000. Nĩho mbeca ciacokire kuongererwo nginyagia gatagatĩ ga ciringi 2000 na ciringi 4000. Andũ erĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũkua gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Homa Bay nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ndĩratarĩria, na ũmwe wacio makuĩte nĩ mũborithi. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ. O rĩngĩ ndakwĩra ũhoro wa Nice Choice Animal Feeds.